Taũni-inĩ ya Embu, Ngabana Mũtua ahungurĩte matuka-inĩ o hamwe na ceceni-inĩ cia ũkui kwaranĩria na mũingĩ wa matũra na gũtwarithia na mbere kambĩini ciake cia gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Mũtua nĩ acakaĩte mũtugo wa thirikari wa kũhinyĩrĩria arĩmi na kwaga mĩbango ya gũteithĩrĩria arĩmi kwendia magetha mao, ona thengia wa ũrĩmi gũkorwo ũrĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩrĩa kĩrehagĩra bũrũri ũtonga mũnene. Mimi nataka kuambia watu wa Embu ya kwamba mimi napigania sana haswa soko la kahawa la ulimwengu na kuna soko la majani, ndio wananchi wajue ya kwamba ukifanya kazi pesa zako zitakuja kwa mfuko, utasomesha mtoto, utajenga nyumba. Aikari nĩ magĩte na mweke wa kwĩiturũra kũrĩ Ngabana Mũtua, makĩmũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda arũmbũiye angĩkorwo nĩ akaiũkia ũhotani wa gũtongoria bũrũri ũyũ. Tax ya mutumba imeenda juu sana. Kwa hivyo tunaomba tax ya mutumba especially iweze kushuka, kwa maana watu wale wanafanya na mutumba ni watu wengi sana. Kama national government inaweza liberalize, watu wawe wakishagua madirectors na one man one vote, hiyo itatusaidia juu hao makatels wameishi kwa hiyo factory miaka nenda miaka rudi. Mũtua akoretwo agĩthiĩ matũra-inĩ matiganĩte kwĩyendia na kwarĩra ndama ciake cia ũteti wa matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.